turenda nakura mukihe leo githe tini yoyo leo no mabaisa ndoso ka kabaruku leo kiale kanele kuma leo na boka barute na magere koruta toikara boikarera mwega na andu matige goikania igoro muno andu matige kunegenania mumenye twina ma stress ma covid ma uchumi make tafadhali atumia tugoitha goithia kanua please atumia akoni tukone gutura muoyo goitha goithia kanua rimwe ni aigua tokwenda kwaria no ni andu wa gwitigira gukua magoitha goithia rugari goitha goithia kanua andu aya mena stress matiendaga kanua kaingĩ nĩ ũkũgũthwo rĩu horeria kanua na maboica ũrute tafadhali tigai makasiriko matiteithagia mũndũ ona warakara umagara ũthiĩ na njĩra ũguo gĩikagia moko ũguo no cari andũ ekaharo atarĩ mũndũ ugeria ũgũcoka nyũmba wĩ sawa no ũthiĩ kũgũtha mũtumia na atumia nao nyĩrĩ ndĩrakĩmwĩrire mawanogio nĩ mwana wenda matiga kũmũraga mũcokerie nyina ũmwĩre ndakinyĩtie mbei kĩmũndũ gĩkĩ gĩakurera nginya kĩigane ũkandehera tafadhali tiga kũbangĩra mwana wenda ũrĩa ũkũmũnina twĩhamwe maboica ũrĩa tũtigũkenera thutha ũyũ githe mũtigũtigana na nyamũ ici githe mũtiathire mũtinyuane kwenda githe mũtiũte rĩu kũrĩ wangĩra matiramenya kwenda igongona auga mangaire iguo na matangie kũu nĩmangaigĩtereire othe haha moke manjikie kĩndũ rĩu ndĩrendona inyuĩ mwaikagie kĩndũ rĩu ũhoro wa Jesi gũtũnda erũgamĩte bara ndĩũyũ ũndũ ũreka warĩria ũkauga Jesi ti ngenu rĩu tũrenda Jesi ĩkene na yakena ĩkaigua wega ĩkahota kũinũkia kĩndũ mũciĩ atumia nao mainũkĩrwo na kanyamũ mũciĩ magete na mbĩ na mũthĩ agoka wega mathabu magoka maigĩranĩte no gagũkĩrĩa andũ mauma harĩa marakaranĩtie harĩa nĩ ambagwo nĩ andũ arakaru ithe nĩ andũ akĩenda gũthondeka andũ matige kũrakara na atumia igana maragũithia makacirika ũguo rĩu gita rĩrĩ magũithio ũguo ta ũrĩa tũgũithagia kĩeha tĩri-inĩ na maboica nĩ githe mũtiranjĩria nĩ mũgũtiga ũrimũ muone ũndũ wa gwĩka githe mũtigũtiga githe mũtiranjĩria buthi ũyũ nĩ kwaga ũndũ wa gwĩka ta makatũ akĩmwĩra ũũ thirikari ĩno ya bottom up ta makatũ rĩa honoku ithuĩ tũtihenanagia ĩkai kaũndũ kamwe kanini na mũtige kũhũrwo fitina tũhe ituga time kanini tũbangane kwenda na mwanake wagwo ndagaciarwo githe gatietagĩrĩrwo hanini bora karĩũka mũtigũgĩte na ihinda rĩu rĩothe no ta makai Ngai no aroka no kamaica no megũcenjia no ritũ no ũkũnyiha angĩkorwo twĩ muoyo thaa ici githe tikuga Ngai e muoyo ĩrĩa wanyonirie kuoya ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ gĩkũrĩka aiguaga mũndũ itũ gũturagia ndu gatana igũrũ itũ gũturagia ndu ndathaitha tamakareke itũthaithe Ngai niĩ na niĩ njũkĩte tondũ ndĩkĩrĩ mũrata wa Ngarũiya no tũragĩire ndũgũ haha thutha-inĩ mbere-inĩ tũtiarĩ ndũgũ na kamũndũ gaka tondũ ti kamũndũ kega mũno nĩ gathiaga rĩmwe kũrĩa kũrarĩa gakandiga no ndĩrenda ndarĩ niĩ gathire kũ kamũndũ gaka tũraikanĩtie igũrũ mũno tondũ nĩ karĩ na mũndũ gakampĩinagĩra na niĩ ngĩmanũra kĩrĩu na mũmenye nĩ kogĩ rĩrĩa ndamanũrire okire gakĩndurĩria maru gakĩnjĩra maitũ rĩu naniĩ nguga ĩno mũratha tũrenda yambuyothe tũroiga mũratha tũrenda gakĩnũmĩrĩra rĩu kĩona maũndũ marĩa kenamo nĩ maũndũ mega nĩkĩo ndoka gũga support ũmũthĩ na rĩu ndona baba wao tũtiona baba wao twamenya ngima yumaga mũtu-inĩ ũyũ na ndangĩetha ithe warora ithe na mũriũ mĩtugo ukamenya ngima yumaga koguo nathiĩ ndakarehera 20,000 Kenya shillings. Awesome. Ũrai wa mũratha rũhĩ he mwanake mũrata wakwa mũno tũmĩtwo nĩ waziri tũrenda kũhinga kĩbindi kĩu nĩgetha Karango athiĩ na mbere. Bwana Charles Karondo atũmĩtwo nĩ Moses Kuria. Ũrai Charles rũhĩ Oye ũguo ciarere-inĩ mũniega Mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo Karondo na ti Karondo Karondo na Ngarũiya nĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ tũrutithanĩtie nake wĩra
na muno tugathie thabari tarata na ndoka ndina ndumiriri yake kuma kuri njamba itu twendete na riu ni aratwikire CS ni mo njamba itu ya rorere ndio tu ni aratwikire CS wa trade koguo ndari ko ni athire ni arambirie wira enja wa burudi na koguo akiuga njoke njire ngaruia ni magutwarana na tumuwishu wega na ngumurehere support yake koguo ni ngumunengere ciringi 100 kuma gwi CS itu aroya Wapi makofi ya CS Moses Kuria. na niere kumunyitirira na ciringi 20. Asanteni sana. Wow. Anegera coke amenye kuria kugira tuge Ngai amurathime muno ngaru ya turenda gukwira ni tukwendete muno tondu hindi ria twanjirie by election kuria gwitu Kiamba meni we na muigai wa Njoroge ninyi mwarugamire na kiama kia UDA mutiendeirie guoya na mutiagurire guoya na ni tumwendete mwi njamba igiri. Number 2 tumwire thirikari ino ni yanyu na koguo kiria giothe muri orota ithe tugukwira hau muigai haria mukuorota muga murenda kina ithe tinyo ithe matiendete thirikari ithe matianjirie mwaka uria ungi makirugama nanie kuria Kiamba no na inyo muorota haria muorota no tuire tuorota hana na inyo tutigirire ati matunda ma thirikari ino ni mwamakenerera torio na ithuĩ twi bunge turakenerera wira uria mwaturutire hindi iyo turari ngindi ya campaign koguo nani nĩ ngũgĩũkĩte ndiuma na kĩndũ kĩnene ũguo mũno ndaiga ndigwĩkĩra bahasha ndũkaiga atĩ ndakũhenia no ndĩna 50,000 ona nĩ cia gũkũnyitĩra. Asante sana na Mungu akubariki. Wapi makofi mazuri ya Kawajiko. Thank you, my brother. Ora mheshimiwa Kawajiko rwega. Wewe karago. Ndĩra tuge hamwe Kawajiko ũrĩngĩ na UDA nĩ Kawajiko Kawajiko basi niko kau Kawajiko nikega. Wow. Waheshimiwa aitũ Ngai witũ ara mũrathima mũno. Utanarĩkia na itanauma hau nĩgetha nyambe njĩte our bishop. Tondũ nĩ ngwendaga bishop Dr. JJ Gĩtahi. Mia. Ũthiĩte kwaria. Ũthiĩte gwetha bishop ũgaiguage mũndũ kauga ũrarĩ Dubai. Nĩ wakũria. Matirĩga. Aya, ndĩrauga atĩrĩrĩ. Aya, sawa. Rĩu na gĩtĩo kĩnene. Yes. Nĩona ngwenda gũkũ-introduce. Andũ arĩa mahĩtagia mũno. Ona ũrĩa. Ndagĩka o ĩmwe ũnengere MCA wa gũkũ he kaũndũ ngwendaga kwanĩrĩra o ndagĩka o ĩmwe Kabisa. nĩgetha njĩte bishop. Asante sana bwana.